Nĩ itura rĩa Karati mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kuria turacemania na Kevin Kimani na rĩrĩ tirio rĩtwa rĩake marĩ na nyina. Nyina wa Kimani akoretwo na gĩtangĩko kĩingĩ na ruo ngoro kuona kĩgirĩko kĩrĩa mwana wake aragerera. Cousin yakwa yoka akĩnjũrita bitha wa thikũ ngĩmũhe niĩ ndathiĩ taũni nĩ ngũgĩraga wa Ngirethi. Akĩnjĩra wathiĩ na nĩraigua mwana waku ararĩrĩra gĩthaka. Mwana waciarĩtwo arĩ mũgima na ũrahota kwĩkĩra maũndũ ngũrani. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ũndũ angĩhota kwĩkĩra kuona ndarona thutha wake gũitĩrĩrio kemiko maitho-inĩ make nĩ andũ atoĩ. Ti ũndũ wa kawaida mũndũ gũkorwo aciarĩte mwana sawa ũgacoka ũkamenya nĩ mũndũ wa gwĩkĩire ũguo. Kimani nĩ mwanake wa form 1 ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 15 acemanirie na andũ arĩa mekire ngero ĩno agĩcoka gwa cũwe kũrĩa athomagĩra thutha wa gũcerera nyina. He mbaũ ĩraumĩrĩte o hau oro rĩu. He mũthuri umire na akĩnjĩta na ngĩrũgama. Akĩnjĩra nĩ wonete Kamau. Ngĩmwĩra aca. Ngĩmwĩra na ngekwo. Akĩnjũria nĩ kũinũka ĩ. Tũgĩthiĩ nĩ ũgũthiĩ ngĩmwĩtaga tũgĩthiĩ. Twaikũrũka o hanini hau ũguo gĩthĩnjĩro. Ndacukĩire mũndũ anyitĩte na akanji kũnjita tũkĩng'eng'ana nake no akĩnjinda hinya. Kũringana nake kwaya gũkorwo andũ arĩa mamũitĩrĩirie kemiko maitho nĩ mamũhamire kĩmwĩrĩ na thutha ũcio kũmũte gĩthaka-inĩ. Ndokĩra ndakorire itarĩ na iratũ mũcibi na nguo ya thĩini. Nyina wa Kimani akiuga nĩ mahũrire riboti borithi na nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ ikinya rĩrĩa atacũkia ũrĩa kũnyita arĩa mekire mwana wake ngero ĩyo. Rĩu hau harĩ ũndũ ũmwe niĩ ngoragwo ndĩmũtukĩrĩre nĩguo. Ndathiĩ gwa cibũ tũteithanie na borithi. No nake anjĩra atĩrĩrĩ mwĩkwĩrwo ũndũ ũcio ũmwe nĩ amũĩ. Twamwĩra ĩhĩ nĩ were akauga ĩhĩ ti ũyũ harĩ mũndũ ũngĩ tũrecirĩirie. Kimani nginyagia ũmũthĩ ndarĩ ahota kuona ona nguraro itirĩ ciahona ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo magĩthiĩ thibitarĩ ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ na kũmatiga marĩ ahinyĩrĩrĩku kĩmũhuko. Niĩ wendi wakwa nĩ mũndũ ũngĩhota kũndeithĩria mwana wakwa tondũ ũndũ wa mbere mathomo make nĩ macokire thutha, mũtũrĩre wake nĩ wacokire thutha. Si ũrĩa ndonaga mwana wakwa ũrĩa njũĩ. Mũrathimi wĩrathimagĩra rĩo kwenda nĩ harĩ mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo. Ũcio nĩguo uge wa mwana ũyũ atĩ ona thutha wa gĩko kĩrĩa gĩekĩkire gũthũkio maitho arĩ na mwĩhoko no wa kuona rĩngĩ na mũtũrĩre wagĩrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, Ketwo wa Ngishu wa Ndirango.